Ni ngatho niwe guthie na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie twambe tũtithie oro hanini ndereti yo iragithie na mbere ĩgiĩ the people's dialogue na ĩrĩa iragĩkuruhania maabitha borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ngakũnyita ũgeni ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki-inĩ 18 mweri nĩ wa gathano, na mbere ya gũtambũrũkĩria marĩa tũrĩ namo reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Thibitari wa Kenyatta kuga Boniface Kariuki mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa ũrarathirwo nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira nĩarĩkĩtie gũthĩnjwo kĩongo na kũrutwo rithathi gũkũ bamĩrĩ yake ĩgĩthingata kĩhoto. Kĩama kĩa mawakiri LSK na ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũmithia borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku gũkũ maabitha erĩ arĩa marakuruhanio na kũratha Kariuki makĩrũgamio wĩra. Na onjoria taũni-inĩ ya Nairobi kũria thirikari kũgitĩra biacara ciao rĩrĩa mĩrũrũngano ĩrahanĩka kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Ni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na Nyambura wa Musha mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ gĩkũmithĩtie maabitha borithi kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira kũrĩa mũndũ ũmwe arahũrirwo rithathi na kũgurario ũru ona thengia wa gũkorwo ndararĩ na matharaita maya magĩthiaga na mbere. Rũhonge nĩrũhete a Kenya mwĩhoko wa gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo makĩria harĩ macira marĩa marĩkĩtie kwandĩkithio igoti-inĩ ta cira wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Wambui wa Njũgũna na ndeto ĩno. Tharĩkĩra iria iratabanirio nĩ maabitha a borithi hamwe na nyanake irethaĩte na mĩtĩ ya macembe mũthenya wa ira hĩndĩ ya mũrũrũngano nĩmenereirio nĩ ikundi itiganĩte. Kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkĩenda arĩa maraingĩrĩire mũrũrũngano wa thayũ moerwo makinya ma kĩwatho. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ mokĩrĩire maabitha a borithi kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku makĩenda mũndũ wothe ũrekuruhanirie na tharĩkĩra cia mũthĩ wa ira arĩa nĩ hamwe na mũborithi ũrĩa ũrarathire mwendia wa mask mahingũrĩrwo thitango, kũrĩa ningĩ morĩtie rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi a IPOA ĩhanyũkie ũthuthuria. Should this trend be allowed to continue, the relationship between the public and the police faces the risk of damage beyond repair. That cannot become our reality as a nation. Igoti nĩ rĩaheanire directions mwaka mũthiru na rĩkiuga atĩ mũthigari wothe ũrathiĩ gũ-control demonstrators ndagakorwo ehithĩte ekĩrĩte mask, ndagakorwo ekavĩte ũthiũ wake, amenyekane nĩ ũrĩkũ na akorwo ekĩrĩte namba yake ya wĩra. Ciĩko ici no imenereirio nĩ rũhonge rwa igoti rũrĩa rugĩte maabitha a borithi marahũthĩra hinya mũkĩrũku nĩguo gũthararia mĩcemanio na thengia wa gũkorwo ĩrĩ ya thayũ, gũkũ makĩrĩra a Kenya atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkinyanĩrio kũrĩ macira marĩa mandĩkithĩtio megiĩ ũnyamarania. Shall not dance to the piper of a statement that is not only ambiguous but also fails to take responsibility for the criminal conduct of the officer in question. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa Crime IPOA no gĩũkĩrĩire abitha wa borithi ũrĩa ũraguraririe Boniface Kariuki kũrĩa moigĩte ĩno nĩ njĩra ya kwenda kũguoyohia na kũnyamaria a Kenya. Ni wakati umefika ama umewadia ya kurejesha mfumo wa sheria, utawala wa sheria, sio utawala wa yale mambo tuliyoona jana
mahooligans ama magunzo wameletwa. Ona kuri uguo honge cia ugitiri ciuritio kuruta wira uria mehokeirwo wa kugitira muingi indi ti kunyamaria na gutharikira andu matari na matharaita. Inspector General Police aririkane ati ena command responsibility na agikorwo nimekwenderea gwika maundu maria marathi magikaga na mbere mumenyi ithuĩ ta kĩama kĩa mawakiri nitwanjĩrĩirie mĩtaratara ya initiate contempt proceedings tondu matiratia watho. Handu-inĩ ha Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ oretio eyeherie gĩturo-inĩ kĩu thutha wake gũkuruhanio na nyanake iria ciratharĩkĩire arũrũngani gũkũ Nairobi mũthenya wa ira. Ambunge a mwena wa mũng'ethanĩro nĩo mahinyĩrĩirie ũhoro ũyũ makiuga atĩ Sakaja akoretwo akĩhũthĩra nyanake ici na kũiga ũgitĩri wa mũciĩ mũnene hatĩka-inĩ. Muthenya ũmwe tu thutha wa mũng'ethanĩro mũhiũ gũtuthũka gatagatĩ ka arũrũngani na nyanake iria cirethaĩte na thimbo, rĩu njĩra cia mwao wa mũng'ethanĩro cirorereirio kũrĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Ambunge a mwao ũyũ na kuma gũkũ Nairobi makuruhanĩtie Sakaja na gũkorwo arĩ we ũrabangĩte nyanake ici, na rĩu maugĩte atĩ ĩno nĩ dalili ya atĩ Sakaja nĩaremetwo gwathana Nairobi na ũguo makauga atĩ abatiĩ nĩ gũtiga wĩra. Nairobi has lost direction. And we are calling out the governor. If the business of running the city has come out of his mind, he should resign. He used the chairman of the liquor board in every constituency to mobilize goons from those constituencies and brought them to Nairobi to cause mayhem and cause chaos, to steal, to destroy business, and we are calling Sakaja out. Governor Sakaja should resign. He should be arrested. And the government should call the day as it think it should be, because I think this government just want to kill the youths of this country. No nginya maisha ma Akenya maheo gitio. Na hiyo sio tafadhali. Mukenya wothe na haki ya kuruta mutongoria o wothe mahitia. Ningĩ atongoria aya maugĩte atĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ cireyumĩria ciĩgiĩ rũhonge rwa borithi kũrekereria nyanake cing'ethere arũrũngani cigitĩrĩtwo nĩ borithi, na rĩu makoria ona mũnene wa borithi eyeherie wabici-inĩ. So the Nairobi County Commander should resign if he can allow goons to be in charge of Nairobi. IG, you should resign because it happens that actually the business of your team is out of control and you are unable to control the situation. Ihinda-inĩ ro rĩu gĩko gĩa kũrathwo kwa mwonjoria ũmwe barabara-inĩ ya Moi Avenue gũkũ Nairobi nĩ gĩkomithĩtio, na atongoria aya maugĩte atĩ mũborithi ũrĩa ũronekanire mũthenya barigici akĩratha mũndũ abatiĩ gũkorwo aikĩtio ngono rĩu. I think that today he should be in court and this behavior is going out of place. Kenyan government has sent police to Haiti to protect the Haitians from criminal gangs, but the Kenyan government through Sakaja, they are using the police to protect criminals. This is illegal. Mũndũ wagĩte wĩra nĩ ũndũ ũrĩa economy hana. Mwanake wagĩte wĩra agathiĩ kwĩhang'ia na kwendia mask, ahote kuona kanyamũ ga kũrĩha nyũmba yake kũrĩa Nairobi na gũikara wega, akahũrwo buruburu ya kĩongo. Na mwanake ũcio etagwo Boniface Kariuki wa harĩa Mũrĩmo Kangema. Tũkwenda kũria thirikari atĩrĩrĩ, mwaririkana mĩaka o ĩno Kamau ũcio, Ojwang'i ũcio no maramũthurire. And I call upon the County Assembly of Nairobi to stand up and do their job. As we speak today, the motion to impeach Sakaja should have already been tabled. No ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ andĩki a mohoro, Sakaja nĩareganĩte na atĩ nĩaranyitire itemi kũrehe nyanake icio na akoria honge cia ũthuthuria kwambĩka ũthuthuria wa gũkũrana nũ ũrarutire wĩra ũcio na atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mwanake akwandĩka kaũndũ ng'enda-inĩ atĩ thirikari yo yenyewe ĩkaruta maica make muoyo-inĩ, na andũ a Kenya mena kĩeha na nĩ ũndũ mũru mũno thirikari ĩkoretwo atĩ nĩyo ĩreka gĩko ta kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Munene
George Seda nĩ augĩte abithaa wa borithi ũrĩa ũronekanire akĩratha mwendia wa mask hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira nĩ agũkinywo igoti-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, Seda augĩte abithaa ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya Capitol Hill. Rules come with various notions, and the notions will include even those breakings, robberies, and even others stabbing others, because they are what we call the dirty crowds. So those ones will be unearthed. In the event, we could also see some areas where one of my officers shot at close range a protester who was not armed. That one, as a police fraternity, we call it unfortunate, and it could not be allowed to continue. This is a gentleman who was very, very clear. He was alone and armed. He was shot by a rubber bullet, which was close range, occasioning him some other injuries, and now is undergoing in hospital. That one we also discourage, because once we are on duty, we are not seemingly at war with our public, but we are there to provide security. Nake mũthikabu mũnene wa Archdiocese ya Nairobi, Archbishop Philip Anyolo nĩ akomithĩtie kũrathwo na kugurario ũru kwa Boniface Mwangi Kariuki ũrĩa ũrendagia mask hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩa kũragwo kwa Albert Ojwang. Oho Anyolo nĩ akomithĩtie gũthũkio kwa indo na ũici biacara-inĩ cia andũ nĩ nyanake iria irang'ethanagĩra na arũrũngani. Anyolo nĩ orĩtie arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki bũrũri-inĩ kũhoya rũthario kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ ciũkĩte nĩguo kũhoera famĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ endwa ao. Are saddened by the instances that happened yesterday in the city of Nairobi during the protests against the killing of Albert Ojwang. We are especially saddened by two things. One, the point-blank shooting of a non-violent citizen who seemed to be just an innocent Kenyan in the city. Two, the free operation of groups of people, goons, with the poles robbing and beating up citizens, destroying properties and businesses in the eyes and without interference by security agencies. We encourage all Kenyans to remain calm, and especially our young people, in the face of the current sufferings, and to be responsible in their responses to the social injustices in the country. Hope in God does not disappoint us. And so let us continue to be guided by the Spirit of God, like Christ Jesus, in the face of suffering for what is good and right. We are calling on all Catholics in our Archdiocese of Nairobi and beyond to pray the Rosary, a marathon of rosaries for the next 3 days for the following intentions. Number 1, respect of human life and dignity. Number 2, for the law and order in Nairobi City and in the country. Riboti ĩyo roreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo kũhe kanya ndereti ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere gatagatĩ ga ceceni ya Kameme TV ũnyitanĩri-inĩ na K24 ĩgiĩ The People's Dialogue, na kĩũria kĩnene arĩ hihi ciĩko cia maabitha borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku cingĩninwo atĩa. Ngũgũtwara mwena ũcio ũngĩ wa studio, tũgũcemania thaa 3. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Mũca, mũtwathĩrĩri